kiri tegar gua wana na nyoba itu mau aku wana mau aku wana sih ini aduh na lagi gua mau wetaka kuar jakali gua kuar gua gitu ya ni ini gua di todo ni dia di kuar aku nomor gua wana lagi ni mood kadena sudota. Hello guys, karibuni tena to this YouTube channel and leo niko na story moto kabisa. Sijui kama mmeona hiyo story, trading story ya Jao wa Qatar. Jao wa Qatar a few days ago alitokelezea akasema ya kwamba yeye amechoka kufanya contribution. Na alisema anachoka kufanya contribution kwa ajili ni kwa juu ya nini? Kwa sababu ati ma celebs unapata during their heydays, ile time yani mtu anavuma, anakula raha kabisa. Lakini wakati tu amepata kashida kidogo, anaanza kuchangisha pesa, anunuliwe plot na ajegewe nyumba. Na hii story yake ilitokea wakati mzee mmoja ambaye sitamtaja hapa hivi, alipatikana akitaka kuchangishiwa pesa mpaka alienda kupewa apewe ka plot na ajengewe nyumba. Na Jao wa Qatar, hiyo kitu ni kama ilimkera sana. No, akakuja kwa social media akawaachilia hiyo story ambayo tutaiona hapa. Sai. Lega do nyoba itu. Ye de mwe kana de ida yo. Na di na uru. Kiru kila jike tadi. Wa bene ni duri te mudu wa gwa wana. Na do si ni mai tama gi to kana kana mo. Nao. No ni du kana kana mo makiku wa duari agi wana. Na do si makona mudu. Tata menya wa ya reka. No ni kwada kumwiro wa do itu. Itu mikira ki atuma de mwa irie. Inyue. Adore to ko gavu na Amerika na kumudu othe umite Kenya. Mutiga wetikira gukuwago wana ni andu gumukuwago. Tarke ngwire andu umwe. Mundu atangiuka hau. Athi handu mugithi atuinire uri matuinage atugakena kuria kwa mugithi wa uri aturehagirwo kona mundu ni aheo namba hau. Mundu to cio no ngikoro na 10,000 uno muhe. Ona ndukana igwe ruo. Tondu ona mundu cio na mana ma ewira. No mundu cio angikahitia gwe. Na ni nyuma oda nu mwamu hega kedo hede yare ko mwamu na mwogi dira ifu na gato hena ba toka ni guri ara to inya toka kena mudu sa ge ka so ka gwe ono ke goto ira to mwakira idu to tigi mwakira sa odu idu to tiye na biya sa gwi taga ni na ore ke biya kuga idu ni hakwa di na biya sa gwi taga na diye na mwodi di kwa da gokuwa na ni mwodu no na nyuti iwe tikira gokuwa na ado ma ko ma muta ge te mwogi biya do sa oda rebiya ado wa goko gafu mo ko muta ge te to ati to ni mwono na ha mo ka igwe ruwa da mutide mungikuwana ni andu andu mafatara gwika kaundu magathi magathondeka script na hau na kwa jama ti kwa deka script ye ni no deke mare ka script gori ye ki onake fiu ni ama ai no no koroni ama ari ni ga tristi ugeri ukihitha tondu cia muci cia rwo ti somo na ni ukorora mundu wa mathuri muthuri wa miaka engi ukona muthuri utokora gika mundu ta macio morimo no ndida gwa ta mundu ni kuga ndiruga. Nige okano mutumia fulani ena miaka igana no okano mutumia dai kora kama ndo mahana mo guruki kugo ndo ndenda kumwira ndo itu tiga iwe tikira kuwa wana na nyoba itu mo akuwa wana mo akuwa wana fiyo ni ando na rege kwe mo wetaka kwa jakari we kwa rege uge ate ya ni ne kwa di todo ni di de kwa taku no mo ge kuwa wana rege ni mo ndo ku ni ko kuwa wana ndo agai ate mo ndo ate eroka koko ya ate ati ngan nyana regi na tumu akire na hede yo kwa nyunyu beji tri yo na itinge robe wake kwa nyunyu robe tige na kwene ati ni kira thimo wa acaria kwa sa ndori athiku cimanga ku mura mucari ira thimo ri warora mundu ucio kari wo mundu wa muthembo riku andu mathahire tene andu matura mahene ti ri angi matura mahinyiri ri andu ari angi na nyugo kono ira nyu muro ri besi nci gi gita mutu mire mundu ati ni tha atu waga twendi waga bau ie diera mundu dagato meno mu menye ku gukuo ana na gwikwendo na kuhuthirwo uru. Mwanyi tado wagai. Ada nama tiga sakau kuwa doa ria kita mata kono masata na besa siau. Kana o tama takoro kona besi siau kana tama tari kodo ma geka. Ita tut yo kita kuko tuti deto kuti mira do ma gake. Mwanyi ta. Mwodo ga oni muru waru fiyo ntoro na oni muru waru. Nesi oni toko menyaro ni mwodo wato hoya besa ntoko tuhe na toti do ma keha kuya do meke nyama heya na gana doa wedi muwe gari. Na doa oke doa wita gati doa buroti. Mangne oma geki nyaka hau bere na ma fati ni geza ma kiho ta kwe dia na noa we gari. No adu muti yo itike ukwana ni mudu reke adu marute biashara si yo wega reke adu mahota gukodeka maudu ma wega no tuka gutukwira adu ana ha ucio ti murimu mudu arathi no wango nyu adu ni mathi makau makanywa johi makirianya makau makiganithagia makikaga uria mekwenda na kubana ni nyu mo soko mukogerera besa si yo bani ni nyu ni ranyu kuogerera besa si yo bani mudu ti muno ari mudu ti kionje
mudo wothe na moko meri mudo na moko meri agekate ona gutikire cio je sikikaraga handu ugo na thu itikendia no ruhu ate to mudo ni ate kafe masi ate je wakata onda ate kafe masi jo kete de dahara nyaji kumugia ndureke jikara maisha maria jikaraga ni muona ore maisha maria jikaraga ni ni kuria kubusi ni ni kuria giothe kiria ragatha dahetokana ni ndire waganu ni ndire giondo rimu na dahara ni dahara na guti mudo kunya thina magwakwa no anyito horocio ru ni gamenya te ru he aria ngutageti ati ndaonaga thina ngoka ihenya kurio mutige gwitikira ukwa wana nabi cha ni muti cia gutide kirutaga maira mau ma ngoma ucio tugo wira wira wa ngai ucio twira ngai ucio no rimo ucio no push ni ndirari ugu ndina marakara ndirari ugu ndina kuigu ati ndi aigwira nduza mutige ukwa wana na mumenyaga maundu maria mama na mama heni maundu maria mama na mama heni ugiara kata kuhenia ndu gukwa ati na kansa maudu mahana mata ma saitani ino ni ndithemba mundu othe aracaria besa no ruri akona tiriri akenjeria besa na njega iria cina kuria mwe bururi mananja muheago nginya pay biru igathondekwo nginya tiru namba nitakindu murathogorana mwe ta kuguwa ru munguwe uru ni ndaria kiria kingoro yakwa na mundu othe utarawo yugwa menye ati kwe andu akuguwa ndu uru na urimu na kuona ta twingima ati ta tukorogo twina tha nyingi muno ithu na ithu tukorogo na tha icio hari akinye te thaici mundu ni aku ni aguthi ugu ikara maisha make tondu wa mbere ngikoja ni njuga ona ndakuwe ni uri tinie ngethika mwenda kuoya mutu mwira wakwa mucii-ini muticinia kana mumenye kuria mugutwara no angikorwo tuguikarania nawe unguwe wanaga ati nigetha ukahota guthikari ikara reke ngari iyo ni nyamu mutige gukuwa andu muguo murakuwa wana guku Facebook ati na YouTube naku turugana tuu muroya ihenya mutengeretie YouTube mukoya ati ni gukuwa andu push na inyuĩ mũgetĩkĩra gũkuo na kamũtakona ruo na mbeca cianyu nĩguo mũgianie na mwarabu gũkũ nĩguo mũgianie na mwarabu we mũirĩtu we thĩna waku no gũtinda ũgĩteta nginya ũrĩa irio wĩhithĩte nĩgetha wone mbeca cia kũhe mũndũ mũgima mũndũ mũkuaga wana atĩ andũ a ngai mũtiĩ ũcoka gũkuo wana nĩ mũrandakari mũkorwo mwĩ target nĩ inyuĩ mũkorwo mũhetwo andũ a mbere atĩ nginya gũkĩrwo andũ mũtindaga mũkĩgwetwo harĩ korwo mũndũ aroka akaina hau tũkaigua nĩ atũkeni tũkamũhe mũndũ kĩrĩa ngũmũhe ati mundu kuga ati ati ndirihaga nyumba tondu ni andu igana Nairobi iyo kana Kenya iyo mararia metwo ni kuriha nyumba na matiũĩkaine ni andu igana mararagira cirĩ mũgĩkua andu push na mũgari kũhitha njaga cia mĩciĩ nyĩ nĩ mũratũkua ta njega ĩyo na inyuĩ cirĩ mũgĩtũkua atĩa mũratũkua gũkũ atĩa kana ona niĩ rũciũ ndĩkĩmũhe pay bill mũhe kĩndũ nĩ tondũ mũkĩrĩ na mbia cia gũitanga mũtiĩre kũndũ gwa gũtwara mbeca niĩ kwanja niĩ thaa ici niĩ mũndũ atangĩkorwo nĩ kũrwara e mũrwaru ũcio nĩ tũngĩhũthĩra no nginya ti atĩ nĩ ũnjĩre tũraka kanitha kanitha icio na nĩ wona nginya ũrĩa andũ mahana ta ndaimono mahanĩte andũ ũru nĩ icio ciũmba ndi iria nene niĩ arĩ wae kĩ gũkuwa na ũguo mũrakuwa andũ a ngai na rĩu mũmenye ũyũ mũtũrĩre nĩ ũngĩ mwerũ andũ mahanĩte ndũrũbũ mahanĩte ndaimono mũndũ othe arenda mbeca tu cia naihenya mũndũ arenda mbeca cia naihenya na kũiguĩrwo tha ũraiguĩra mũndũ tha tondũ we nĩ wambĩtwo keiguĩra tha we ndwambe ũrore gwaku na maũndũ ma gwaku ndũtigane na mũndũ ũyũ ũroka gũtindaga akĩaria maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ ĩĩ kwanja ũrĩa ona mwenda kũnuma mũnume niĩ no ngwaria ma na ndarĩ ũguo thaa ici ndarĩ ũguo ndĩ njagĩ wa gataro ũcio nĩ ũcio njagĩ wa gataro ũrarĩ ũcio ti njagĩ wa mũgua ndarĩ ũguo na marakara maingĩ buru tiga gũkua ũndũ ũguo maramakua ta ngĩma ciana icio citũre gũkũ cina mathĩna na inyuĩ nĩ gwĩkahana karũgano ga gũthondeka kena tha na mũtingĩconoka mũgoka nginya kuga mũhotherwo atĩ mwake mwakĩre mũndũ ũtũrĩte bĩmaci nĩ mwatũmenyerire ngũrũwe ici ina kũu mũtingĩigua thoni niĩ mũtikanahothere tondũ nĩgoka kũmwĩra mũhwe mũnjakĩre niĩ mũndũ rũme ũrĩkũ akagĩrwo mũciĩ gatarĩ kĩonaga mũndũ agakĩrwo mũciĩ arũme magatũraga kuo kĩithio twa mwakĩire tota gũthiĩ kũracia ũrathiĩ kũracia wĩna ciringi ngiri thate ũgacoka ũkahotherwo nĩ arũme angĩ ngiri magana merĩ arũme acio marĩtũra kũu gwaku we mũrũme wa mũthemba ũrĩkũ we na ndũkĩrĩ na wathe gĩtĩ nĩ wathe ũkĩrĩ naguo wathe waku nginya mũkagua araiga atĩ rĩu mũkaga kwaigage nĩ nyua njohi mbere ya andũ njoke kandĩ na thundo nda na wakati aliachilia hiyo story hiyo story ime raise eyebrows even kwa wanyahua wanachangisha pesa ndani ya social media.
Kwa sababu hii story imekuja kachanganya na ingine ya yule madam wa pale Kirinyaga. Babe, I love you. Ambaye alikuja na akapretend kukua jamaa fulani anaitwa Mbuitu ni husband yake. Na wakapelekwa na Masai Expedition, wakapelekwa tour. Na watu wakamchangia online kwa sababu ile wakati alikuja ka showcase that huyo ni husband yake. Na hiyo story imeleta maneno sana. Na jamaa wakata amekataa kata akasema hakuna kuchangisha pesa online tena. Muache kubeba ufala, na yeye mwenyewe amesema hataki kubeba ufala. So wakati aliongea hiyo story, naye Karangu wa Muraya na Kiengei walitokea kwa social media kusema kwamba wao wanachangishia watu pesa kwa ajili ya mashida zenye wako nazo. Lakini Jao wa Qatar amesema yeye hatakubali kubebwa ufala. Watu wafanya kazi, watu wa invest. Na amesema kwamba wakati wewe ukienda pale show kama ni hapo Qatar mahali yako, umeenda kupiga show huko, anaweza kukupatia hata 10,000 yake. Kwa sababu umeenda pale uko kazi na umefanya entertainment. Lakini ukitumia hiyo pesa vibaya, usikuje kuambia watu wakuchangishie pesa. So hii debate yenye ilikuwa baina ya Karangu Muraya na Jao wa Qatar, wacha tuisikize watu wangu. Na kama uko na maoni tofauti, tafadhali tuandikia hapo kwa comment section. Inywe tu na inywe haha. No inywe tu na inywe. Hedira kaire tugeta go Cleopatra Wanjiku. Ga thiururukagia ndeto cia mundu ugwitwo Agnes na mundu ugwitwo Mbuitu. Na inywe no inywe angikorwo dana kinya magerio-ini. Dakinyirio magerio-ini no inywe. Tondu inywe no inywe mwanitagire. Mukejira woikarangu, teithia andu aya igirira story no. Nani na ngoro yakwa njega. Ngioya ikinya. Ndiathire Kirinyaga. Na ngihurira Shiku. And I remember very well. Riu ni rucine nyonire story itekuwi. Mwiretu gugituika ati ni arauga ati ni ahuthirire platform ya Karangu oru kuhenia a Kenya nigetha acangirwo mbeca. No ni njokire ndaririkana oro hau. Ati twarikia kuma haria Bruce Springs tondu kono muririkane mwiretu ucio twamucangithiirie twi haria Bruce Springs iguru. Ni ndahuriirwo ni mwiretu umwe na akinjira ati ari girlfriend ya brother yake. Na ngikiuga atiriri o ta mundu gutiri mundu utari ex wake. No gukorwo mari ndugu no matiakihikanirie. No horo ucio ugigithie. Riu umuthi hindi iria nyonire uhu ati mwiretu ucio auma TikTok. Ni makire muno ndoria atiriri. Niki kingigiria age gukihurira thimu ona kabangigiethire thimu yakwa mbere ndaya. Anjire Karangu ni ni njiguwa ni ndakuhitirie. Hari hashtag ikoretwo igitindikwo ni murata wakwa. Wetagwo Jao wa Qatar. Uhoro waku my brother. Wira wiki muno. Eh, sawa. Muno kwaja. Hari wira mwega nyonete ugikiruta. Niguo niguo. Ana nyonete ugiruruka ukiraga andu riu gutiri uhoro wa gucangithia online. Na uhoro ucio Jao ri. Ni uhuthiritwo ni andu amwe. Okay. Gutuika ice mbere ria marituhuraga nario. Okay. Every time twathi handu ona twathi gwika wega. Okay. Ukaigua andu ni moka mauga ona Jao ni aratwirire. Eh. Uyo ni uici. Eh. Eguo. Na majority of us Jao witu. Eh. Aige aitu kuri andu ega ri. Aha. Gutiagaga andu oru. Niguo. Taruga ni ukuona we uri aitania na Qatar. Eh. Kuri andu thaici ungeigua makiheana story cia Qatar. Mhm. Dogeda na komadikereria. Dogeda gocithikereria.
no citume wetigire nginya itura riu muno ko uo ri no ri maundu maya magatuma jigwa tiriri todo ni kiambiriria kia mwaka na no gukorwo ni urutwikaga ri na jao ni ambiriria hashtag kuga andu matigacange online taruo mudu hena story ikoretwo githiruruka muno ya muiretu akuma kuria kiri nyaga bokire haha na ngimuhe platform ino no ngwenda gukwira ndimenyaga uria gwathire tondu ndacangeirwo onire o ngiri mirongo iri na igiri na wanyita ndanyita ona ngiri mirongo iri na igiri ri na tu ngiaria na murata wakwa witagwo Karema wa expedition ngimwira amatware kuria Masai Mara na akimatwara free of charge amatwara kuma hindi iyo nie ndiri ndamuona ringi njokire kumuona umuthi akiuga ati ni andu ahenagia na ni andu aheneirie platform ini ino niguo na ni takarangure ni njiguire mundu uria wambere kuhenio ti aci angi ni wambere kuhenio na nikio njukire live boldly na da apologize niguo mwana witu niguo niguo ndoka da apologize ndauga atiriri ndamuthaitha angikorwo hena mundu warutire ndururu yake nyine ndauga ni sorry na weka wega no mucoke muririkane atiriri apart from oyo wa ngiri wa mutwacangeire ngiri 22 ri hari andu tucangithiri ya milioni cia mbeca haha na magathie India hari andu aingi muno o haha njau witu marako manyumba o cia platform mwino mutiga concentrate no ria wa ngiri mirongo iri muriganirwo ni wira mwega twanaruta aguo he urungu umwe kwenda kuga mitakarangu ne ni wega muno olo na ni bibi kaga ono kwa zo kiuga o ugo waiga hadi he andu marahuthira ise mbere ku muruma kore andu o thini wanyu marahuthira o ise mbere gwitongia nario na tondu ni monete karago ni akago u na o makaji gu copy paste mari ka ore ore ka ka maundu mari amata ari ni jika ni je da kuria kuria goria kuria tiri karago dai si for example tuge mosi tuge ala wakwa ena miaka mirongo enana niki nani dina miaka mirongo iri na ala wakwa ni anateseka na miaka iti dina kamweke ka kwiyaka nigetha yugagi ni miaka iti nigetha ndikanakorwo na ngiteseka take niguo kana tiguo niguo ndagĩtuĩka atĩa ndĩrĩ wega ciringi yakwa karango nĩ arehe mũndũ wa kũhothithĩrio ũmũthĩ ũngĩ nĩ athiĩ athondeka kaũndũ gake tondũ nĩ ũrona nĩ karahe kĩrĩa kararehe agathiĩ akahothithio tondũ we nĩ weka ũndũ wĩka ũndũ we ũteithie mũndũ no kwĩ mũndũ ũreka abenebiti na nĩkĩo ngwĩrire na ndauga haha Facebook niĩ ona ũngĩenda ngũrehere evidence ya andũ acio marutaga mbeca na manyua nginya kĩrabu na kĩ marĩ okuo na mekuo na maũndũ maya nĩ matuĩte andũ aingĩ ngombo atĩ mũndũ nĩ kĩrathi nĩ tũrekondũ nĩgetha tũrathimwo gũtirĩ hĩndĩ ũkĩhaka ngai atĩ wĩkaga kondũ atĩ nĩgetha ngai nĩ ndaneana twendie no ĩndathima andũ aingĩ nĩ megũkorwo me ngombo na nĩkĩo ũiguire ndauga atĩrĩrĩ script tiwoko script theke njambe ngũtaũrire ũrĩa ngũmirĩte kũrĩ andũ aingĩ marĩhũthĩraga script na story cia kwandĩka makabenefiti makahũthĩra andũ kũbenefiti o ene rĩu ngĩmini ngũminaga andũ acio nĩ mathire nĩ mandĩka karũgano kao ka maheni we na ngoro yaku njega nĩ wareherwo nĩ ũndũ wa kwenda gũteithia no wathiĩ gũteithia mũndũ ũtabatiĩ mwanyita nĩkĩ wonire ndauga karũgano karĩkũ tondũ kwĩ andũ aingĩ gũkũ nĩ monete karangu nĩ ateithanagia agũthiĩ ũthondeke karũgano agakũrehera karangu nĩ ekaga ũũ
Ni kuri appeal uri waiguithika ati appeal iyo ni ya maheni uri na don hati appeal iyo dai gwa ni ya maheni right mama wabe mumenye hashtag ya kwa ni ya betie kuga hashtag gutire gucangira serene undu ni azuya na ku kwaje ki iyo ni hashtag ya kwa ile very kill iyo na digo tiga kuga hashtag ya kwa ni andu acio serene na mube munyite wega piu Ewa ni wali hasa ya kwa uti usangi la kerebe. Mudo wa kide ati ni hazi kwa kwa TV ngania. Akaso kati ni ya kodi ya ni ya ile kedo mwa kwa jiko ilo mwa zile. Kainyo kwa ina abai kile kuma heboli. Ati tori ya kegu uwa oze. Ange kwa dola hata kwa uwa ya besesi ya kure. Dole kia mwa nore uke itako kwa gafu. Mudo wa hazi wa nmu harafu. Mudo wa hazi dali zaabi ya zani. Mudo wa hazi dali zaabi ya tiyoro chotoro jivyo nato zaabai ya. Areko ulelelelea ea keniki. Nigata nijia la kinya Kenya. Ajiko kwa kuhodheru. Angkoro ni wale mokoro wewe celebrity ri dohota gwita ithio ikare na celebrity aku na ku tukio kago thini andu kimera gati renda gwa kinu ni renda guthotheru ati tondu wi celebrity ira ni wa hashtagire thie nayo ne o digitiga ku gago kire ko ra besa oni ici andu acio mare itana celebrity na besi ici tia gutida ati ka undu ni kone kire kani ni ndimo kari ure gore ma thina mangi ma bici ndu ka gutore hera thina wa ciri gigiri kana na rombo coke kwa ni ati muka gutera ati muri we na thina arenda ciri gigiri kana Lege na taru kabuni tayo utagi na wele lari. Eno no di kabuni tayo iyo nisha kwa siri jiji kana. Kiti dote wote na kiti dote wote togeti na toki hodi vyoni lai. Lego kana tibo karabu. Lego. Ba yo kana hashtag ya kuga tibo kuti le kwa kocha gira do ya masere na message kwa ni lai. Ado wote modu na dina wote kwa platform ga kena ku. Ata uga ni jeta wodo muna. Tenda to hodi tayo iye. Oyo wao kana kwa tora tena students room tora di. Tetoi na fikir tu kau nama odo mereka. Anu masih ogi matu ye ye. Ni oma abe nasi tu nai dewi na nemi korang aku giat. Tuh ni mami ni cetak ye ti itu nega aku. Ada kaya gue dah kalah aku. Nai sih na view sih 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 ode. Hei odo mana tak kaya naya nai sih. Maka aku pura ha aku komen sih aku. Maka kau cara aku itu tu kau makai gaya hamu naya. Tika na bodoh sih nemu guru kiri ayat kan jawab kata. Maka sok kaya jawab kata orang di dalam itu. Maka aku makai di kuali datu sih aku. Bodoh sih nemu isi. Bodoh sih nemu gue kaya kalah. Oh gue kaya gue ini. Iya nanti kau nanti di tidak juga mak komen. Ini jalan kerja ke goro. Tahun depan mainnya. Orang doa ya mana tu ya doa. Dia doa demi hamil nak kata nanti. Nanti dia doa demi nak kata nanti. Orang ni dia nama fans mak kau nanti nama aku. Nego kan nanti gua kalah. Kau gua muda ni dah. Oh no gitu mak komen isi. Oh no kita orang post di. Oh kalau ramu no mak fans. Orang mana aja. Mueno ini orang mana aja. Mueno. Tahun dua tiga tu tiga ni. Oh tiga tu kau. Ni ona tili moda na tivi ona tili moda na lupa besa na ndi dagira tu ona ngikona muhimu ni arehu ginya
Ona ni adu ni mam ya ola ki do kyu do e baki grau dia do history yake ru e o ka gano we do we teja we mona we goku gahu o so to kai no ka wa ti do ke ruma mwa aku o ruma mwa aku eta ga moira hu hana moira hu da kona da ti da gi makai gora tv ni sio desia kenya makai ruma na ga maka to magi adu me ti gira goka goku no ari ga leiro ato ra ta ga be sa ari te ibagi ore go tafati na ru ri to ge me ya koko ni ago fati. Okay, ndugu ngone ho gadaga gwendaga babe udaririe. Unjeri atiriri. Woria kiuria kiega muno njau. Tungimenya atia? Niguo. Kuria kufatie. Kuria kufatie. Na akoga kumenya kuria kufatie ri. Ni uhatumite majority. Magerere irumine ici ciati. O wathie weka wega. Ugakora andu makiuga tureriruo ni njau uyu ni uici no muririkane hashtag yakwa ni gutiri gucangia celebrity ni muririkane yo hashtag yakwa ria nene bi na yo diga diga kwari tarago na yo ni ona ni ngumitua kiria kero nginya ni ngurutithia sati he andu buri kero ni yo hashtag yakwa gutiri gucangira celebrity to no kubia mari andu to mundu ni celebrity ndo muinde urutaga wira ni turutaga wira ngoma kwina wira ngai ari mwana ke tojo ye tojo sayo juni ira anda ite mudu jono taide guteithio amenye kuri kuma kataru iri tino na nikyo de dadu mani ada kadi we na uhoro ucio na ajiri o hedera kop de serebu ngania o yeri to niego akiru we uto gutora kugira serebu ginya ino cio tuo kire wa mbere mudu akathi oka na karuwa no ga ago ka tuka jigu kuga te ni kumuga ibi iyo ne hata yakwa na iyo de gutiga karangu na ni muku mionanga na ndo cio ni mwe gutokoma. Ndirenda na hashtag yaku. No anyita. Eni. Ona ni no ngukiongerera hau njuga gutikire ko macangira. Eni. No rere. Eh. Tiate go tiate to kiurage na tuhure aria othe. Na wesi kro kro oni utuye ti karoga na kau ga kwahatire handu ona nguhutitie. Ona karoga na kau gwandikite hau gwandikite ngikurwirira we. Uri andu na ndau kuri andu mayendekaga turugano makahuthira mundu tawe na we ndona nduramenya tau uria wari ino sain tugite bi mundu ucio riu ni rugano ruthite rukandikwo handu rukako ruga split ro wega tondu andu ni mamenyete gwikara ngu teithana niguo niguo ni guo ngominyite na niguo kwenda gwa study ngai akurathime muno ni ndakena na ndakena muno ora kwaria githe ti kwendana muno kwanza na bara ya rume thiragira miario-ini. Hau. Rwale ya meku kwa kwe bara gide dea gedira. Wakile bara hizi. Sato tige rumania. Hizi oto tige roa. In case you are new here, nandiyo your first time umu watch this YouTube channel, make sure you subscribe. Let's meet in the next video.